cia ngoro yakwa nĩcingia hotire tiga wanjaragirio kanjĩra gatĩri mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwana wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragirio kanjĩra gatĩri mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrĩ ngoro yakwa naho nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrĩ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku nĩũmahithũragĩria hitho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩirĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkoige nĩ gwĩcokia ingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩthũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe nĩnda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe ngano harĩa itamenyete inda iria njakanĩrie ne tigano harĩa itamenyete inda iria njakanĩrie ne kanyundo ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhinga kũngĩ ona tuona nĩ wagire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga atarĩ maiganu ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tigano harĩa itamenyete inda iria njaganĩrie ne tigano harĩa itamenyete inda iria njaganĩrie ne ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria nene agakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ ata baba witũ ekire ũyũ
ndihaga na kwenda muno ti mahitia ningetonye nyiki muihia ndenda korora kanie kona tangarigia nawe tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne ngali na migunda daga meli na buroti uria wakuhikiria zaguo nongorone muthamaki na tondone ndimwe wao na ndone inge makwendete ndondithinekiririe kona ndeto na ndirenda kuona ndenda korora ganie ngona tangarigia nawe tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndokoige nĩ gwĩcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩra ndenda to nginyange ndenda kũrora niĩ ngona tangarigia nawe tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne ngeragira ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhinga kũngĩ ona twana nĩ wagire rĩra gakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra gĩthĩ nyonaga tarĩ maiganu ndenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne ndenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne tigano hara itamenyete indo iria njaganirie ne irio to mwana mama makone magerete ngero enire murugo ndokumuguranira no ende mahani magakinya muthia enire murugo ndokumuguranira no ende mahani magakinya muthia we mwanake konore mwega no ende mahani makone magerete ngero enire mwiretu nĩ ũkũmũhikia no ende mahani magakinya mũthia enire mwiretu nĩ ũkũmũhikia no ende mahani magakinya mũthia we mũiretu kwanore mwega no ende maheni makone magerete ngero enire mwanake nĩ ũkũmwĩkĩra no ende mahani magakinya mũthia enire mwanake nĩ ũkũmwĩkĩra no ende mahani magakinya mũthia
kabisa kabisa ndugire muno ni makena muno ni kumenya ati we ni uinite rwimbo rwa original agethe muka hati rwao ni rwaku ni mwene ko hana tia Salim Young tikuhurwo na nini Jo Salim hana tia muthe ndida ina kauru no arasukuma ni twarangagia nake kuria Subukia murata wakwa muno thank you na rwimbo ruru rarwiciritie atia niki giatumire hiwicire horo indo ciene ni iriene rwimbo ruru ngirwandika ri ni rurahutania na life history yakwa ndo wathiite na mbere runa ndajirie kwandika rwimbo ru tene tondu rwina kindu miaka iri nikio rwi ruritu uguo nikio rwi ruritu ru ndathia ngiriba ngacokera ringi ngona ndiraigania mundu ni anjikire uru ngacoka ringi karamu-ini ngandika ringi nginya karigwo ni thiri uriku urihaga nginya riu ruragicoka ruraki ikuhiriria microphone ni wagethio ni andu metagwo riri Magici ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani no rwimbo ru arwendete muno raindo njega ni iriene thank you Harris Wambuyo nake ni arwendete haya mundu gwitwo njini tigatehera riu muthe andu matigothie wira Jeni Wangari wa Wanga ndakuona na mundu gwitwo Ines Githogori ni ndakuona na mundu gwitwo Eliza Wangari ranjira ni akena muno haya nake mundu gwitwo Muthoni Paul araiga no hote gwika remix ya You Are It Brother taru my brother ni ekite remix ndingehota gucicokera ringi na imwe ndekirite video riu no njikirire video iria tekirite na mugambo wanyu kihanaine piu in fact mundu tangikorwo akimumenya muthimu-inire na hau njari ndangimenya tiwe Salim Junior kana Salim Young riu thaa ici turuga ni Salim Junior in sawa sawa no ageithio muno ni mundu gitokaro wa wendani na raiga ni maindo njega ni iriene thank you asante sana tugukuhera mahinda mega weekend no tuharirie kiwita mashabiki yaku ruciu ni ngathie mwena wa Rungai iria ya Rivers Place yateneretwo Trenton kuu nikuo tugacemania nao ruciu muthenya wa Saturday tariki 1 tariki 8 ngakorwo Fine Breeze haria Dagoretti Corner tariki 15 ngathie Eldoret yani we busy sawa sawa ndugitagwo Dupawa riu gwika atiriri ugutuhutiria chorus na gifungo kia mbere rwimbo rwa tondu ni mararwitia muno rwa indo iria njega ni iriene coke tukwendera mahinda mega ugithie sawa sawa ndu na njira njambe no kumagaritie itagwa atia muthuri etagwo Devi no thakagira drama asante sana kiharo ni kianyu na thutha waku ri tuko tukiaraniria na mundu gwitwo Mwangi wa muturi wa Rugongo tukiaria uhoro wigie ungumania ura wi bururi-ini asante sana ngoro-ini eire hinya muno kuma wenda gukwirwo manini na ndoko igeni gwicokia ingenda kwegwatia nie tuge ati Ngai niathuire no haria thina tari yakwa ngira ndenda to nginyangie ndenda kuroraga nie ngona ta ngarigia nawe tigano haria itamenyete indo iria njega ni iriene tigano haria itamenyete indo iria njega ni iriene ruo rwingi ngeragira ndamenya ati ni wathire na wathire ukihinga kungi ona twana ni wagire ere ngakinya kwa ngoma hihi ngacino ringi na maria ngeragira ndithi nyonaga tari maiganu ndenda kuroraga nie ngona ta ngarigia nawe tigano haria itamenyete indo iria njega ni iriene tigano haria itamenyete indo iria njega ni iriene Good, thank you muno mundu gwitwo Salim Young nima indo iria njega na iriene na indo icio njega matirigaga nidona masiku makuria thika ukiuga ni rwakuoya nidakuona Virginia we kuria Mtwapa nidakuona mundu gwitwo Mwago wa Boda kuma Muiga
arauga Salim Young ni agukenia ni aguthondekera muthenya ni ndakuna mundu gwitwo George Mwangi wa Rahisi Traders Nkobo Meru County nawe urauga ro uguo na mundu gwitwo Gisherwa Matheri kuma Ndunyu Njeru haranjira congrats kuri Salim Young. Asante sana ni twingira ithaa ria keri ri Inooro Ruciini ni ithaa ria kwananiria ni ithaa ria ndereti na turaria uhoro wigi ungumania na hathara iria ungumania urehete thiini wa bururi wa Kenya undu na gututhukangiria utonga na rucio rwitu na mbara iria rwitwo nayo haria tukinyite ni makinya mega mwetwo kana he bata kugaciria makiria ndeto yo kama gwa kang'ethe ndangithiria ika utakumuteithiriria na ciuria undu na maoni kwetukira namba ya SMS goko studio ni 2248 na itari na mutaramu wa maundu megi utonga na niwe gwitwo Muturi wa Rugongo na ni wa kuma kuria Rari Kiambu County. Bwana Muturi geithe kana karibu sana. Thank you Kamau. Neguo. Nega Ruciini. Rari ni kwega. Rari ni kwega. Tiga no bara ikire thuku muno no. Nitoke huko ni kororo. Barabara iyo thukite ri ni ya national government kana ni ya county government. Riu andu ngimenya tondu riri. Ni mwananchi wa kawaida. Ni orutaga igoti. Na akiruta igoti ndenda kumenya kana ni ya national government. Kama wakindu njugaga ungithii ukore irima mwananchi ndenda kumenya kana ni national government kana ni county. Kana ni county government. No riu na ithuĩ twaria county makoga iyo ni ya national wathi kwa national iyo ni ya county. Kama wana andũ maguthikagiria makoga matithia ona ndithia Ruciini itamurire mwina njirago wa githiji. Thengio bwana wa Rugongo. Riria uretaga andu guku ri riria kuraurite atongoria itu maraugaga atiri kwina mbura. Rekei gukie niguo tugathondeka bara. Othe guti mundu urutaga gwatagia mbura. Riu ngithio morie mbura ni yakiire uthondekete cigana. Hakuna. Na mekuga mbeca itiokete. No ni turaigua ria irario. Na tariu ya kachemwe thiini wa thirikari nyonete ta auditor. Na udeje no kiuria giki ndacokagia. Ungiuraria mwaka wa thirikari urathira. Ukoraga aruti wira thirikari me mikawa mahuthire foot ere mbeca-ini iyo itigacoke treasury. No nyende observe mwaka ugithira ona county noguo ukumakora mikawa. Mwaka uthiragira ha? June. Mweri wa 3. Niguo July ndikaruge ukumakora makenda kuhuthira mbeca icio. Na ta auditor mbeca ciothe irahuthirwo mwaka ugithira wagirwo ni gwikira question mark. Tondu ungumania Kamau ukagira mihuthirire-ini ya mbeca. Heko tutaga overpricing. Ukona contract ya milioni igana ni hakinya milioni 300. Ungumania ati handu hangi ukagira. No kona andu angi ni mathire. Ni mareke twitaga air ni kuga utie kiru gia supply. Ni riera. I mean, twadifufire power na mbeca na corruption. Agenda cia national government no mwaka irainishwo na agenda cia county. Uguo niguo bururi ungithi na mbere. As long as Kamau andu aingi a Kenya ni megukorwo mari athini, thirikari no gweriaga magoti na noguo bururi uyu tutagathi na mbere. Koguo au ni twagirwo ni gwiciria ta bururi. Niguo thengio. He mundu anyandikira SMS ya njira atiriri ruo ruria araigua ni ruingi ona uria president Uhuru wa Kenyatta ahangire agitwethera agethera bururi mbeca agetha investors icoke mbeca icio ciakinya guku ikario. In fact ni urumu ibuku ria Ngai ni regete kuiya. Kuiya ti kiheo. Katiba ni regete kuiya. Haigo twena gikwira ni twagirwo ni ku introduce thiini wa curriculum citu thukuru kitu ta patriotism thiini wa bururi waku. Kwenda bururi waku. Uria ona mu America omwe no athie kuoko ni batongi yake. Patriotism ni twagite thiini wa bururi witu. Ati we wona wane wabici ya thirikari ni yako ya gwiteithia oyage billion. You don't need billion. Kama undu kwenda billion. Billion imwe. Ndwe billion ni mbeca igana. Billion. Do you know wena billion ndwagirwo ni kuruta wira? Wikare thi uria no nywe wena billion. Taiga billion fixed account.
Bilioni imwe kende miandike ha ino ti nyingi ni weyo ta negotiate na fegi kwa 20% fixed 20% ya bia ici pa year na milioni magana meri atirere tagania na 365 days milioni magana meri na 365 days eterera ndikenaga kiure ta nigetha tuone ngarama ino ya ungumania milioni magana meri andå arä a moä mathaburu mararigwo nä kä ndäreka milioni magana meri uganie na thikå 365 ciroka må thenya 547 icio nä ciongerea o må thenya maica maku na å gatigä ra ciana 1 billion so wina billion imwe ndwagä nä kå ruta wä ra wake no ndå wagä a na ĩmwe kwenda ĩngĩ wagä ĩngĩ ũkenda ĩngĩ tondũ taguo mũndũ ambĩtwo money has no utility economic rate ugaga atĩrĩrĩ gakabu tarĩu ũngĩrĩa irio kana ene thio no nyue maĩ he andũ makinya kabu ya utility kũhũna ũkahũna ene mbeca itionagwo tugaga na gĩthũngũ money has no utility kwa kabu ka mbeca gathiaga ũguo nginya matu-inĩ kwa it is true no nĩguo ndauga atĩrĩrĩ Kamau rĩrĩa ũrona ungumania woka uguo rauga nĩguo president witũ hang'e andũ a Kenya marute magoti na wona mbeca ciaiywo he project ya homa oko bara gwakwo kilomita 20 ĩgwakwo 15 barabara ĩrahũthĩrwo nĩ mami wanyu ĩrahũthĩrwo nĩ tata wanyu ĩkahũthĩrwo nĩ ciana ciaku nĩkĩo ndauga haha nĩ patriotism tarĩu ũngĩrora ta youth service concept ya youth service nĩ njega mũno tondũ nĩ gũtap talent cia ciana citũ no ũkona andũ ona fast corruption no yabaitirwo ũkona andũ matirahera he mwarimũ wathomithagia gĩthũngũ wa kũrĩa gwitũ Kĩnari watũra if you form a habit ĩtagwo mwarimũ Kĩhũna it is impossible to stop it mũrimũ Kamau no mwaka uthire ogo nĩ tũkwenda bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere nĩguo ũmũthĩ nĩ tũrona andũ marĩ na mandaco ma kũrũa na ungumania nĩ tũkuona wabici ya George Kinoti ũyũ DCI na wabici ya Nurudin Haji ũyũ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ũrona ta mareka wega na kũrĩ andũ marauga atĩ rĩu nginya Mbaara ĩno rĩu nĩ ĩthiĩte ũgĩkaingĩra siasa na ũkabira nĩ andũ maingagĩria siasa okay tutikwenda kwaria ũhoro igoti-inĩ no ndagĩrĩire nĩ Chief Justice Maraga araugire nĩ erĩtwo mũnini wake gĩkate agĩcungũrwo Kamau nĩ ũru mũno andũ ta Karozo kũrehe siasa harĩa atagĩrĩirwo nĩ siasa na mati mahinda marĩa makanu gũtirĩ mũndũ ũiyaga mbeca Kamau ĩkandĩkwo rũrĩrĩ acha gũtirĩ mũndũ ũiyagĩra rũrĩrĩ rwao ti mũndũ ũiyagĩra rũrĩrĩ kana itũra rĩao gũtirĩ mũndũ ũiyagĩra itũra rĩao mbeca na Kamau reke tũtige kũglorify ngoma nginya ona kanitha ũngĩmenya mũndũ nĩ mungumania ona kanitha ũkapasta tiga kuoya mbeca ciake tondũ ũguo nĩ kũglorify ngoma nginya makanitha-inĩ Kamau andũ nĩ marehaga haro kũrĩa gũtarĩ haro tondũ mũndũ ũcio aiyaga eiyagĩra we na ciana cia na agĩrĩirwo nĩ gũkua mũtharaba wa reke tũtige kũrehe siasa thĩinĩ wa ungumania reke kũrorwo magoti meho na nĩ ngũkena nĩ andũ aya erĩ Kinoti na Haji tondũ Haji augire kĩrĩa kĩratũmaga macira more nĩ shoddy investigation ũthuthuria ũtarĩ na kũrĩo na rĩu areka case tight atĩ igoti-inĩ kesi ĩyo make sure ndĩngĩũra tũngĩrega gwĩka ũguo Kamau bũrũri ũthiĩ ũguo gũtiga bũrũri ũyũ tũgathiĩ no ungumania waumire nako kĩhumo kĩaguo nĩ nako tondũ ũngĩrora thirikari ya mbere ya mũndũ mũirũ Kenya thirikari ya kerĩ thirikari ya gatatũ na rĩu twĩna thirikari ya kana ciothe gũtirĩ thirikari ĩtarĩ kĩrĩa ciacio tũmaũndũ nĩ mũrimũ ũtarĩ wa hũranwo naguo ũrĩa president Uhuru ahũranĩte naguo from top Kamau ndigwĩciria nĩ twĩ twakorwo na good will ya thirikari kũhũrana na ungumania toria kũrĩ ũmũthĩ atĩ ĩkorwo mũnyinyi wa igoti deputy president wa igoti na igoti nĩ department kana nĩ rũhonge rumwe rwa wathani thĩinĩ wa bũrũri I think you are in the right track twĩ njĩra-inĩ kwa andũ maugaga mũtĩ ũyũ wa ungumania wahandirwo nĩ thirikari ya mbere
ya mundu muiru niyo ya mzee Jomo Kenyatta na gatugia atiriri ugeitiririo maine ya Moi gatugia atiriri kama it is true na kindu kiria twagite kuhurana na ungumania ni goodwill na kiona mwana waku anyitwo wina we ungumania kuwa mutharaba waku na not even that ora wakuhurana na ungumania tutige kuhurana na ungumania we wiki thiku ici thiini wa Bank Act ni raithi muno ndũngĩithirwo makiria ma 1 million utekugwa kuria irathi na ndigwĩcia he mũndũ wakuire milioni 100 na makonia na akuwa na ikonia twina intelligent kindu kia mbere ni indo icio ikarikavu na the first step tuna tugikio handu wa miaka 3 miaka 4 na tutianika indo hati undu tweka kindu kia mbere recovery ni gutaha indo icio indo cia kitahwo very serious no ndina ke mundu uyu wara muingi muno ni ukora ndandikite indo icio maritwa make doesn't matter besa cio kira account yaku milioni 100 gina kama waka ngethe ni bisire kutwa nacio to cia corruption to kurirwo twayaga nawe etezizi ni cio yo ni coke thirikari-ini andu na makio indo ikoro icokete niguo tondu indo ici Kamau ni iria mami wanyu mami witu aria nyukwa we ukire guku aria PS1 SK Macharia ena kambuni ici ni akaria mwaka ugithira corporate tax 30% profit iria citizen ikona 30% igathi gwa thirikari icoke ti mandatari mbeca icoke andu matuike ucio ni uici otore ugi that's robbery yes na rita kwira wona ungumania woka thirikari-ini head handu ha otoma na koguo tugwaka barabara ya 20 km twake 15 bururi ukaumirira uguo bururi ni ugeretwo ngero nene muno ungumania nene muno nitakwita muthenya wa gutire thirikari kama mbeca ciayo na gikwira budget itu ni a deficit budget itu gitara mahuthiro na mbeca turongania ni deficit ria thirikari waigua ni yakomba irakomba on our behalf tukariho na magoti maingĩ ria wona mbeca cia igũrũ ni deficit tuongerera deficit ni thire tuongerera na gukomba ti kuru Kamau handu okuoĩ mũthĩni ũngĩ okuoĩ mũthĩni no kombe ciana ciaku ikaenjoy no ndorona ta tukombire muno twita bururi weta mutaramu bwana wa rugongo na maundu maria tureka na mbeca ici cia gukomba ni maundu mena umithio kweli kuri mwananchi na kuri bururi Kamau maundu maya tutingimona in short term niguo ndauga kaba tukombe turihe mathire muno ciana citu igaikara wega for example kindu ta SGR kiriona tari effective SGR iria gakinya Tanzania iria gakinya Uganda ni tukaenjoy mbeca turamenteinaga nacio bara taru ugethi na Eldoret wakinya haria Tarbu ni wonaga rori icio ria cithukitie bara mbeca cia maintenance kama uri ni irikaga undu ungi ni riuka kwanyu na Ndarwa ni riuka gwitu Kiambu taurari gwitu kukue bara njuru muno in the Republic of Kenya gwici ni thitu bara njuru bara icio igathondekwo na mbeca turahuthagira so in the long run again efficient ya mirigo igoka na ihenya ikahonokeria ahoria biashara hadhara so tutingirora riu Kamau tukura in the long run for example Thika highway igi extend ethie Nyeri ethie Nanyuki the better ni tugu save maguta maria ta Friday no wona ringi maguta maria tuhuthagira na jamu niguo economy ni gucokera na thutha tondu riria mbeca ciaku wahuthira na consumption na kuria no uma thirikari igoti to mbeca ni ngitwarire handu wangi na miterio riria urona itonga ikiongereka bururi kana ukiogithira no guo thirikari igutonga to no guo ritapaga mbeca nyingi no guo ku develop thirikari hana bengi Kamau tuga bengi ni intermediary bengi yoyaga mbeca kuma surplus ni mundu uria wina nyingi agasave ikahe deficit ni andu aria marenda mbeca nayo thirikari yunganagia mbagoti ituhe services bara njega healthy bursary etc no ni na no tuhote gwita ni igoti
Tegoka hawa gatano le igoti. Acha. Ona he mundu atwiraga ati na Njoroge wa Githĩnji atiriri. Thirikari ti ya guthondeka faida. Thirikari ni ya kuheana motungata togwa wa gweta. Services. Hena mundu urenda kumenya atiriri kuma kuri we bwana wa Rugongo. Uguo turona andu a ungumania manyitwo mawakiri makaiyura hau. Igutetera andu aya. Ni urona bururi tora hijakwo ni mawakiri. Gutia ndu corrupt. Ta mawakiri. Sorry to say. Ona beji ya ungumania. No mahadra. Mahadra. Na fight ya corruption. We ni expert. Ona muici gutie muici na mucudhiri. Na mucudhiriria. Lakini andu matiga side show. Kama urauga atia. Lakini andu matiga side show. Ati gutwa mawakiri fote. Gucirira mundu. Kuoneka mundu ni yete ndakwira mbeca ni irikavwo. Na ni ho atuge kionereria na wona ndu megutigira ki na corruption side show de gutaithia bururi uyu niguo acha thengio muno horeka tuhumuke na ogia na ihinda ria gukunda tumai twina muthuri gwitwo Muturi wa Rugongo ni mutaramu wa maundu ma utonga Odo mwana wakigwa ni mwiki wa mathabu ma mbeca turaririria Mbaara ya ungumania na twacokereria ni guthoma ciuria cianyu odo mwana mawoni maria mututumire uko studio kwitokera 2248 guhinguraga Biblia tondu he mundu ajira thome ibuku ria Isaia 56 ngogeragia kurora Isaia ni ibuku ria tene kana ni ibuku rieru.